Wow. Luto ni twarega no ngorio ici ri. Riu ni kiorona babagu arakinya miaka ingi pressure shukari aga cancer aga ndo agathie thiete. Tondu still ndari na kira thini wake ri. Oito ni aciarire iritu ni mare indo. Moke ni akwa. Ule wajiko no mukoro wina ule jari no wagatatu ina nirenda kula hindo. Ni okay. Ni akwa mera moke. Ataikite kwa bare mo. Ataikite kwao. Atemura mena bathi cia kwa gando. Ni moke to ne mwari haikite kuru kwina bia. Let me tell you na njiraga ndu. Angikorwo thoguo nde kurumirira makinya maria magirire makugurwo ri. Abotige kuracia. Etera akue ukajia process ya kono ogiragia. Tondu riri ma okumuraciria muci waku thire ndona no maikarite na murume kana mukamia kamirongo iri na kindu itatu na matire maracia no muthenya ria makaracia mathena makajia iyo ni 13 no oria ne Musa oria u oria Ngai tutare Ngai acokie goma 14 nake Ngai akira Musa atiri nie nduire kwanza maandikite na capital letters mwiroreri hau unyite wega nie nduire ota uria nduire agicoka akiuga atiri ira ciana cia Isiraeli o ati uria witagwo nie nduire newe undumite kuri inywe uria witagwo nie nduire ati thio mere nie nduire Viewere ciana cia Isiraeli atiri uria witagwo nie nduire newe ugutumite kurio ogwo Ngai etagwo ati nie nduire andikari utra capital letter amagekira cia apostrophe maka akauga we mwene etagwo nduire ogwo ririo riuthi ukoigwa mundu agikwira atiriri tigana maundu mau ni maunduire ni mahituke ni ihinda arakwira weherere Ngai. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media. Gonyite ugani goko studio cito cia Castro Media na nie ngohoyaga na giteo agikorwo urerorera video cito na ndora subscribe gakoya subscribe na uhinyo notification bell na getha tuki upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie geto Timo Castro na muthenya wa muthi ndimurehire mugeni wa mwanya muno ugwitwo Apostle wa Muhehu. Na Apostle ndimwethete muno nigetha tukorwo tukiaririria uhoro wa ukristiano na unduire na Apostle ni muheani wa kirira koguo ni twanarehe aheani a kirira guku na ni njui tuguthie gathafari na mundu gwitwo Apostle negetha kiuria giothe urikoragwo wina kio ukanyandikira ha comment section ukanjira niki kana ni kirira kiriko ungienda twariririe negetha tukorwo tugitauko uhoro wa unduire witu ona thengia ithu gukorwo turi a Kristiano. Karibu sana guku kwa Castro Media. Thank you so much. Yes, thank you. Negenete ni kunyitwo gani ni ndiragwa jigandeire na ndukanakararia thamiri thamiri yaku yakora we accepted iri menya we sawa yakora we muci ekora muci menya we sawa ekora andwa hena kadoti herera. Yes ni gore togegwetha muno by the way na we thank God ati muthenya wa muthenya gwakinyanira tukorwo tukiaraniria tukorwo tukiaria uhoro wa ugikuyu muno na umuthi tuguthi direct tukwaria uhoro wa the uria ukristiano unyitanite na unduire arafu tucoke utwire we tondu wi muhunjia ri hihi ugikuyu-ini ri ni urutaga magongona ni wamenye twiragwo ati Jesu okire akeheria magongona mothe ma thakame yake igetheria mothe koguo ni ugutwerethera maundu macio arafu tucoke twarie uhoro wa kirira kia ruracio kiu muno nikio gitumite gwethe na ni njui mwiroreri wi hau na angikorwo no ukorwo wina kiuria tugithi na mbere ni ukwandika hau comment section. Apostle ni ari ukaga ringi na ringi na tugakorwo tugicokia ciuria ciaku. Thank you so much. Jitago Apostle wa Muhehu na ni channel yakwa ni ndi YouTube kana TikTok kana Facebook wandike kio wa Muhehu WAMUHIHU wa Muhehu ni ukunya ni ukuona uria njeragia uria njikaga na namba ya thimu neheanaga hau ona kona hano ugikorwo ukimiona true na nyambe njokia ngatho ni ndwa Castro Media ni ndwa kuhe kanya gaka gore yakwa ni ngenu na riu toguo wa njuria andu ni marigagwo atiriri
mundu we na karari na ruga ni apostle na ni mandu ngikira kare no tari muitirie magutu tari mwamure no kire no kinyuki ikiro iri cikira guri how comes ni geno aria mundu ni aria horo wa maundu ma unduire take gore mundu to Castro ma ihana ihu mutumia agiaga ihu ahingite gate akahinga murango wa main akahinga wa bedroom akahoria tawa akehumbira na agekira mosquito net no rigate nguo tumenye he undu ekire ogo nigo mehana mano gikatia no iriumbuka he kindu gitagwo ko brainwash riria muthungu okire ri neto brainwashire muno hakiri citu agitweheria o ngai agitwikira odini agitweheria o ngai mugikuyu ri neikaraga matuko maigi mega emurathime na ciana ciake igaikara wega nginya njiarwa cia njiarwa ikara wega ati na mahinde make na roho wake uri okiri-ini ri ni arona uri guciara gwake rurira rwake rutheremete wega umuthi nginya aria mari okiri-ini ri no kurira mararira mona ciana ciao uri iria asafa tondu ni kuri kinya hindi njiarwa I mean igiwatia mehirege mwe ihuke kana mbari imwe ihuke tondu riri kwanyu mwe brother ithatu gutire we muka mutura munyuaga mwe sister inya urogeretie muno kana kamwe na cireta na mururiri uguo kaptikanyu ni kamuhire gora kuria gaciaritwo mwe haruciro ufafu wanyu ri eha ruciro akeru ya ndoke to uguo mokithinye ruciro wathira twanyitanira nie ndutaga magongona mao kristiano ngienda to kuri mundu tenda aturute guthinjirwo igwa andu athinjana wa hoya ngoma na igongona ria ngorongumitie muno ni ria unduire mugikuyu ri ni amenyaga igongona niro rikuhagiriria ngai na mugikuyu ri ni ndikana yo guthoma gikuyu wega uthio tuthomagira maandiko mugikuyu ri ni kugeria ona gikoro ndi muno utothiana no gukinya mugikuyu ri ni amenyete ngai no triweri oe ngai oe marito megena ma ngai ni maingi ngai ni gikuyu ni ngai riu uroria marito ma ngai na gwiciria ni kwamba gucokia murango ucio kana unjokerie tu cokia hau ena ciana cirathaka hau tukoragwo na mirango iri mwiroreri guku ni undu wa kira soundproof haya tukugite ngai ni murungu mwenenyaga na no mwita gaturume maundu maingi gaturume take tu na maandiko-ini ngai no ngai etagwo atia tondu riri ni jetagwo wa muhihu we witagwo atia itagwo wa jenga wa mwaura ngai angiuka ikerere giti giki ri angiuga etagwo atia reke tuone tuthomere thama ithatu mweri 13 thama ithatu 13 nake Musa akiuria ngai atiri ati no woria Musa oria u ngai riria ngakinya kuri ciana cia Isiraeli ri ndiciire u ngai wa maithe maitu ngai wa maithe manyu newe udeketie kuri inyue ngai wa maithe manyu niwe udeketie kuri inyue nacio ijurie atiri agitagwo atia ngagiciira atia hihi iyo ni 13 no woria ni Musa oria u oria ngai tutare ngai acokie thoma 14 nake ngai akira Musa atiri nie nduire kwanza maandikite na capital letters mwiroreri hau unyite wega nie nduire ota uria nduire agicoka akiuga atiri era ciana cia Isiraeli o ati uria witagwo nie nduire newe undumite kuri inyue uria witagwo nie nduire ati thio mere nie nduire thioere ciana cia Isiraeli atiri uria witagwo nie nduire newe ugutumite kurio ogwo ngai etagwo ati nie nduire
ndoire andikari utra capitaleta amagekira ci apostrophe akauga we mwene etagwo ndoire uguo ririo riuthi ukoigwa mundu agikwira atiriri tigana maundu mau ni maunduire ni mahituke ni ihinda arakwira weherere Ngai norore micire yothe tareke kwira kasro mici ya honoki nio ina mathina maria maingi muno especially nona wiathio keheanwo athuri aria maigiria makanitha-ini hindi yo maitukanio madikoni athuri a kanitha amaituka mapasta ange magikatia aria maritire kanitha uguo ri uroro wone ruciaro rwao uria ruhana uroro na bara nio ma lesbian nio mage nio matahikaga nio wa moyo nio mene cina ithano itari cia ithio mwe nio warumere marakomana aria angi nio warefi nio moraganaga aingi menjera aingi matiyoi no aturi kagua turete deacon wa kanitha ithia ria bishop ithia ria deacon ithia ria ke arumthuru wa kanitha inyina kare o ina wa gildi nyina kare wa shoa nyina kare mutumia kanitha oguo misia no until to date niyo ina thina aria moigire atiriri tatikiri kiugo giki aria othe maugaga atiriri tigana maundu mau ne maunduire tobo kunyita yoga mino trake to thikahora tigana maundu mau ne maunduire na Ngai never uretwo nduire uguo mundu ciakura tigana maundu mau ni ma Ngai mweherere good my word and kujiria atiriri how comes the apostle de mutungateri na ndiri horo maokora maundu ire ni komenya nie njaragia ndeto cia Ngai muthongori muthongo ndoi Jesu muthongo oi shaita ndaiga mugikuyu sorry mugikuyu ndoi Jesu Jesu twareherwo ni muthungu mugikuyu oi mehia na Ngai ati wehia ni murano na Ngai na ndegukurathima tareke ngwire umuthi o Kenya ri twina makanitha makiria ma 100 makanitha makiria ma 100 maria registered tutegutara maria mahetwo kaba na maria mahetwo kaba nimo maingi ndathira kambe kamwe na haha na kabiti na muri mwaka kambe kena hau gakambe gatakinyetie nithugureka gwakwo ri kena makiria makanitha 10 ate muhunji wako kwa hujagia auga emeni aria makirite ri ria mataraina ri muhunji kwa mathani agosho aria makoigo emeni tondu maigwa tari wao ni akarithi cikwaririirie no ne mara mathangai ugakora mushirika wa kanitha ndaragiria woria tondu mara mahoriria drama makeina makioya wabinyite rupare tunacho mundu membe ku makanitha-ini eno ni gukinyete hindi mundu agitengerio ni nyamu orire kirafu handu hakurira kanitha urakora okay mugi kuyuri kungiagire rio bregiagire ri athuri manyitaga ngoima magathi mugumo-ini magathinjira Ngai mbura kaura umuthi utwina makiria makanitha 100 na gutiraura na reura ure koraga bira kemera twitagirio ni athuri nituranyitana nitwatigire unduire wito na magongona maitu tukirehe kaundu ndiraiguire kwanja mundu umwe ndiramuroria ndiramuiguira tha arauga atiriri ani mahujia ndiramunio ku TikTok arauga atiriri ati wena muhujia wena ni mwamure na itia kuitanio iki ati ungithie wigue aciari aku ni mareti akuragora ni mareti njohi ri tigana hiki ucio tigana utiro thio koya rutho hiki ucio uka kunyitithanie ura munyite muthi mugaikare na Ngai akora rio Ngai macio no maheni ona shaitani tiga Ngai even devil himself dagenta entertain mau tonio ima nituranyitana tugitiga unduire witu tukiuma Ngai-ini tugithie Jesu-ini ndiko na bara na Jesu tukiuma Ngai-ini unyito ndrakura tukiuma unduire-ini witu tukiingira maundu ni maria twafidio muno muthungu akaturigiro ni kuri muoyo na ni kuri thahabu na manemane na ni tugaciona tugacigaya agicoe turia tuhinge maitho tuhoe wa mbere muthungu thahabu icio raturira ri aregete kugira niki na kagera bara cia thahabu agioka gututunya ithaka citu agitwiraga ni kuri thahabu agicoka itwira tuhinga maitho tuhoe tukihinguria maitho ri mburi ni aire na ng'ombe mathira matwanjiriria hau twanyitani na nikiorona turathoma tuweka nginya theology na mathina no rimu turi onaguo
let me tell you igwa rĩa mbere na bara ici rona mĩciĩ na ikuici ci mĩciĩ ya andũ na mĩrimũ na ndwari na mathĩna na kũmenana na gutonga kuhana ta kwa mwaku wa maguta wa maratathi utonga mukarire bukagwo miaka 35 mugwanja mwacoka mwathina mugatuika ahoi yake yuka irio mathina maya mothe moimete gwitu nyumba na moimete kiria twateire Ngai witu wa mbere tukitama kinya mairathimo tukitama kinya mogurani tukitama kinya makorega kuriha mathire tariu ri gwiciria hi orari kanini ri no wakorwo ukinyita undu ucio muno ri kana kono wakorereire ri mathiko-ini mundu agithikwo ri heciri igire cioragio no wina thire wa ng'ania na no arari na thire wake mathire maya twagaga kuria ri nikiora mugitahwo ni bengi tondu mwagwa ni mwagwira mwathika ng'ania wanyu mwathika bafu wanyu mwathika mamu wanyu mwathika your brother mwathika your home nathie na bia ciene itwanyitanira nikio murakomba nikio muratura murihaga mathire matathiraga tondu mwaregire kuriha we waigua ng'ania itikira tu thiini wa rugano rwaku rwande hau wira muhunjia kana MC ori atiriri ng'ania no arari na thire wake ng'ania no arari na thire wake taruwe ndogia mundu kombithetie kindu na ndogia mundu kombithetie kindu nikiciri citatiganaga negetha korwo mutigaire ni arari na kindu ri tuone bei itingita kurehikira mathiko-ini ri tukwire atiriri tuone thutha wa mathiko turane ne mona twathika ng'ania hina 300 cia ng'ania toni ndirikana my brother akua ri he fundi akagera first born witu na fundi cia akagera ri ne muthoni we kahere kamwana ka my brother ri kahikitie karitu ka fundi ucio no fundi ucio ri ni augire atiriri ng'ania ina thire wakwa oyo ni arakara ni Facebook mwekere gatege akiuga atiriri ng'ania rai na thire wake tondu he mbeca mwititie arihire mwana thukuru matigo makiriha na magiakana andu makija ko ararihia mathiko ni ngimena ugu niguo kwagirire na ciandiko handu tukirikia mathiko ni imwe mathire maria mekuriho na makirihwo tutigetukanio uthoni na thire toima hau ri andu makirega makiurira dini-ini na nginya mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgũithĩtio mũno nĩ ndini kĩangoria kaũndũ kangĩ ũrohĩtũka handũ nĩ ũhĩtũka handũ ũgakora crusade thaa igĩrĩ cia ũtukũ na atumia mutumia ũcio mwana na mũrũme me hatha icio etha igĩrĩ crusade igũrũ akũina meremeta atĩ mutumia nĩ ararega gũtungata mũthuri agatungata pastor kĩo mĩciĩ ĩrathira ũguo mutumia nĩ araga time ya mũthuri atĩ ona mutumia ũngĩ no aruagira pastor cai na murume na nderega aratiga murume toro agathi kuruga cai kanitha na gakuwa thamoci ucio rugira pastor niguo kugarehera muthuri ni njira muthuri ungira cai to cio hoka wite na thamoci urage etwanyitanira uru we akiona ri ukuona tagikuyu gitu turorete ha we muroreri urona gikuyu gitu kirorete ha andika au comment section andika au nigetha tukorwo tukiaraniria turaraniria nginya nawe umuthi ni twaregire magongona ni twaregire unduire witu na twarega undure twaregire nginya ruracio rure twaracagia kagwa ne hotororete riu ukaigua gababu wanyu akiuga ati akiendia muiritu wake ndangienda njohi tondu we ni muhonoku nona hau uregagira njohi hau noho uthukagiria rucio rwa mwana ucio na watha nginya wega ku affect njohi ya mugikuyu ri etagwo ndathimi na nikio muthuri na nikio koro ya mwana ndeitagwo nikio muciari akundaga njohio agatihira ciana tondu njohi neyo ri nikuo kumaga mugagatoria umaga njohi ni wa guthondeka mata na njohi ya mugikuyu ri ikona nongorio inya mai nemo muoyo uki umaga njuki-ini iyo ni significant ya kuonania atiriri mwanake tawe ri
wena mutumia ri uthio gathukumira mukaguo na kana kare gaku na tuna turia twaku ucoke warehe ri ukio marangire na nikionaga ndungithuya muthenya njuki ni gukuraga na njuki ikio muno na ndithia guhunga ihwa ri poison tondu uguo ni kuinia atiriri ndugathie kuiya uthio thukumira rehere mukaguo na ciana urehere andu aku no coke umahe security Nito twagire njohi ori nikio rumu arame matirahikania marakatinda mutaro makinyua marakoma makarara mutaro tondu na family agira ona kero wakinya mundu hikanetie ri tariwa mundu raigwa gatikorwa atiriri ati gwake ri he mundu me ugakarara bia amuguragira njohi makainukanio kakara mutigako atigakoma mutaro akakara kwä muka kenda ya kerere nikigwa ya gatatu nikigwa ndauga mai ndauga ukindauga kigwa kigwa ri githia na marungo mundu othe ni ari marungo fofu anyu akinya ndoka nu ni ngurire ru ndirungo riria no thi ukirine ageta ciana ciake na atumi yake akegaya kagwa ndauga kuma harare nginya hanare ni kwa irungu ndauga kuma hanare nginya hanare ni kwa Kariuki ndaiga haha ri he kaigire cito na nyukwa na nicio rio gatorora okuruine na haha ri he kemo ya iretu mundu kiremo ne guikara kwa murume mundu mukeite na murume na tondu wa chikoro ikara okora mamiguo ri he kemo yake ha riu coka imuka matunya tondu gura rume mareka ugatunya your sister kuiri tumatiga ni kurea ugacia komendia ukanywa wa kuguthwo ni ngari kuguthwo ni stroke kana cancer kana blood clot wathio thiete turaiguithania ya muicori nikirwetagwo muratina ri niguo thondekaga njohi ino na kiratina no riri itunda riria ritatuagwo ugitwira kiratina kubutha kibuthaga kiratina ri itunda riria rikoraga rigetua rekegwithia uguo niguo mundu gwikuyo agirwo ni gukinya hindi yake okirine ukome uguo uhorere wega ukome ta kiratina Wow. Luto ni twarega no ngorio iciri. Riu ni kiorona babagu arakinya miaka ingi pressure sukari aga cancer aga ndo agathie thiete. Tondu still ndari na kira thini wake ri oito ni aciarire iritu ni bare indo moke ni akwa. Iri wajiko no mukoro wina ri jari no wagatatu ina nirenda kula indo ni okay ni akwa mera moke. Atahikite kwa bare mo. Atahikite kwa atemura meno mena bathi cia kwa gando ni moke to ne mwari haikite kundu kwina mbia let me tell you na nejera gando angikorwo thoguo nde kurumirira makinya maria magirire makugurwo ri abotige kuracia etera akue ukajia process ya kono ogiragia tondu riri ma okumuraciria muci waku thire ndona no maikarite na murume kana mukamia kamirongo iri na kindu 3 na matire maracia no muthenya ria makaracia mathana makajia amajia kwe muthenya muka na kwe na mukaguo mathana majiri hau na jira andu kai experiment na ka research na tueria wona kinya kwanyu ini rwamenya mutumia uyu utaguritwo ri utaraceirio ri wegetua kuria kwaje cia mwari uria tuite nyina ri kaingi makuaga heha mabangiro thoni no mweri 18 ri mweri ni ucio ri ni mutumia uria ukakora ciria kuaga tondu ndangiria na ndaheire nyina na ru nyina no ramurehere tondu we atuite aya ndauga kaingi naga gukorwo akuite ri ni akomaga na ndokire kana ke murimo kamuthitha kana ka accident ni aguthagwo ne nduthi kana muri goro kuetwo ne nduthi ona chomokaga na njoguo akue ehere niki nigetha Ngai ni ahonokia muiritu uyu kuingira mageri-ini mau murathi mukaracia mafiufio kiracio uraciru mwaracia mukamenana na mukaguo njira mukainuka na mukethera kameka 27 Ndehera ututware kahora nigetha mwiroreri akorwo agitauko ohoro uyu wa ruracio na tukwambiririe hariri ndeke twambiririe hari airetu muiretu ni wahikia muiretu arari na mwana ni hakinya ihinda ria kuracia
mwana uyu nigetha akorwo waku ri ni ati ubatie gwika na turathi ugo tukiroraga magongona maria agikuyu marutaga nigetha mwiroreri akorwo mwiroreri we hau mukristo akorwo agitaukwo mukristo tani turona ni mukristo ore mwajira matharaba haya sawa mendie haya uterethere wega ni ati mundu abatie gwika riria waciara wahikia mutumia wina mwana kana wena ciana wena ciana na ni urenda kuracia process iyo ibatie gukorwo ihana atia wa mbere gutire mutumia ukona kisibati uhikitie ta mutumia na mwana onya beji ugo no gike mutumia na kana twana kana mutumia kana kamwe tore tatu gutire mundu ukona munyaka tocio nyambe nguri undu bani ciana icio cingioka ukinya makinya maria magirire ri kona ona toka andu makajia kwa niki wikite one mwiritu angiaciarire kwao ri ithe niyo warutaga mburi ya mururu tondu niki mucio we ithe na nyina na muiritu na muiritu ni agianda first suspect no wadeno mzai ugo nekia autaga mburi ya mururu nikuo mwehitwa kwerera atiriri mburi na itwa thakamera uga tiwe nitonyitanira agikia kuruta ri we urahikirie ri muiritu uyu ri kirute mburi ya mururu tondu yari yako hatagiko kiria mwana uyu aitete okuria miana kuyunjuri keke na mburi ni igongona inene muno na ria bata muno tondu ngoimeyo ikuaga tatha nturanyitana haya na ndiriyagwo ni arehi ni igongona kaogona koge gathaka muno na mburi ndirugagwo na ndiraraga irugagwo kaburi kanini ena katurume kanini geguthira nturanyitana waruta mburi ya mururu ri ucoke mwana uyu ri umenye tiriri mundu mene wociaraga ti mutumia biologically mundu mene wociaraga tondu okona mbego mutumia kona itumbi mwana uyu ri no rahikia mutumia ucio for example na kana ndaciarite uguo bimenya tiriri mwana uyu no warurira ruito ne wito tu wanyu na nikiona muiritu uyu ri tondu mwana uyu aciarite na kanderia yetagwo njehia kwa njehia ni moraganaga ri nikio kana gaka nako karoraganire tondu thakame ria ya kuria aciaritwo ri irio mwiri na ni mwaregire kuruta igongona ria kurengarurira nigetha riri muthuri uyu nigetha we uciare mwana ucio na mburi nikio turutaga tathoma ibuku riri tathoma tahigura maundu ma Arabi maundu ma Arabi 17 17 ena goko ino nai toka mundu wa Ngai 17 ina goko ina 17 kamwali ka mugwanja ka 11 17:11 maundu ma Arabi 17:11 ni gukorwo muoyo wa mwiri wa we thiini wa thakame ni gukorwo muoyo wa mwiri we thiini wa thakame na neyo ndimuhete igagwo kigongona-ini ya kuhorohagiria mioyo yanyu ni gukorwo thakame niyo nderire ni gukorwo thakame niyo ihorohanagiria ni undu wa muoyo uria uri thiini wayo riria twaita thakame turutaga maogona maria ni ndutaga maundire magwita thakame ri ngoimeyo twaita thakame ri riria mahitia maku makaroga mari ngoimeyo niwe gutetagira thakame ya ngoimeyo ikuthanie ndi muira ni nie ndakuire ni undu wa mehia makana gaka kana ni undu wa igongona riria rutirwo mwana uyu ri ni aciarirwo na mburi ni Castro na torunire ndamu rejectire ri na nikio itahikirie nyina ri na we no waruta mwana uyu igongona na mburi ri wa muciara ri automatically na spiritually ri no aku keguco kia andu angi mutumia uria wakwa hikitie ri na ngaracia ri tungitigana ri ona hike kungi ri ni tutigana arena iritu ri ni ahika kugeciara iritu atatu na nie ndamuraceirie no tutioragire uthoni ni we nginya ya nini matua kwedi no ngarero ruracio aya maciaritwo ku kori amaciaritwo kuja ajo ciarite aya kare anda tu thipikire iria cia plastic indo gatondu ti ciaku ri ndugubatara kuruta mburi iria ya aca ndakigurite nyina
ndakigurire nyina cio ruothe ri ndakihandire mukorofia gwakwa twanyitanira riu mukorofia ucio akirendio ndituaga nitwariguithania so hau andu matimenyaga uguo niguo guthiaga ciana ici ndaciciara na mburi ri riu ni ndoya oithe ciana ici nĩ cirathimaga na no ndĩcirume ciana ciago nĩ gũcihe igai na gũciguranĩra na gũcithomithia na gwĩka maũndũ mothe megiĩ ciana ici tondũ nĩ ciatuĩka ciakwa ciana ici ciahana iria ndaciarĩte na mũthimo wakwa ũguo nĩkĩo ciatuĩka ciakwa automatically na ndakwĩra atĩrĩrĩ ciana mũirĩtu angĩciara ciana igĩrĩ itarĩ cia ithe ũmwe rĩ kana ithatũ itarĩ cia ithe ũmwe rĩ ititagwo ciana acio metagwo andũ na nĩ ona karĩa kangĩ gaitema karĩa kangĩ gatingĩmũiguĩra tha tondũ hatirĩ thakame ya ithe ĩ thĩinĩ wa gakaracaĩra gaka na nĩkĩo wonaga wa mbere gũtirĩ mwana ũmenyaga ithe ona ũcio wĩtaga baba wanyu nĩ maheni mũndũ ũrĩa wĩ mano mamu wanyu twanyitanĩra na mwana hĩndĩ ciothe nĩ kũintroduce kũrĩ ithe baba amekuja amkasalimia baba unaona baba nako introduce okay no ne baba unaona baba nako introduce no nyina ndaye fatara mwana ko introduce ugo introduce go kore kariokire naguo na magiba gwe kariokire mathi kwa muriokire unaona baba huyu ndiye dadi unaona dadi mwambie ni kile kitu unataka mwambie nataka kiatu dadi nataka kiatu akareherwo kana kwa hiyo ni dadi itwanyitanira kiria kinginyitania mwana uyu nawe ri no ikono arutire mwana uyu igongona tarau ri ni twaregire kuruta magongona ma marigithathi mama first born ni twaregire kurutagira ciana cito magongona igora yufu haya meroreri igora yufu ndoe mugaga akatia megaidi haha igora yufu yufu ni gukuhe direction gukura ari ri haya nĩ mwaregire maya mũkĩona maũndũ ma ndũire na mo me Biblia-inĩ tondũ tũkire na njoke ngwĩre Biblia ikorwo-inĩ igĩrĩ twĩna New Testament and Old Testament kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ rĩ kĩandĩkĩtwo na instructions cia Ngai Ayubu cigana Ayubu ĩmwe inya haya na rĩrĩ na Jesũ akiuga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 5:17 mutikaire ndoka kunina kana guthuri matho ma nabii no ndoka kumahingia na kumekira hinya ogwo be nyiti ogwo mundu uga ati thakame ya Jesũ na ine maundu mau mothe orore kwao na mwambire we mwene pastor gwaku kuhana atia mutumia yake ni mukamitiranagĩria mwari ni mumarayo ũrĩa wĩ gatũ mũriũ nĩ aratigire cukuru nĩ bangi haya ayo ma Ayubu ĩmwe kwambĩrĩria inya na rĩrĩ ariũ ake mathiaga makagia na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao mũthenya wake wakinya ona nĩmarekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao na nĩgwĩkaga atĩrĩrĩ mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga akamatheria agokagĩra rũcinĩ tene akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigano wao othe nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩrĩ ariũ akwa no gũtuĩka nĩmahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro we Ayubu ndarĩ hingo atiragĩria gwĩka ũguo no nĩarutagĩra ciana ciake magongona mwarĩ guo rĩ mwarĩ wa pastor rĩu rĩ no ũracionire mona haha bara ekĩrĩte tumbũkati kĩrogia mũkonyo manyitanĩte na mwanake ũguo matingĩeherera mũthuri wa rika rĩa ithe njĩra aramũria atĩrĩ oi maitũ mũtingĩeherera kwani una macho basi kupitia huko wenda zako kiura mũirĩtu ũcio rĩ na kamwana kau rĩ automatically makanyitwo nĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ na kĩrumi gĩota kũigana twĩ hamwe nĩ orakwa nĩ moragĩirwo rũnjini
no rakora nyina turarira to mwari no wendagia ndawa na gwithesha tondu mwana ndari kigongona kimutetagira kana kimutagira utwaragira pastor akoroka na basha rukomera kigongona rukomera kindu kingi gutura tohoere mwana uyu kai magongona mari hagio kai mahoya mari hagio mwana akahoerwo ogwo ahoerwo akeri na wiki okaigwa borithi maranyitura maraitu tukaje kwene kuigirirwo na marakorwo korwo makijwa bangi na muramuhoeire ni njira andu atiriri ndiagire andu mahoe ni wega kuhoya no gutire kindu gikirite igongona twathi kuhoya tuga thaithaia ngai thai mokona tutaramenya ria turoiga na ni ngai turathathaia riu thikũ ici ũrakora andũ kanitha makĩona ona no ĩtũkĩre wĩra cina mbara ĩkuo thithino yaikũrũka maithori makauma mamira makauma ciothe gacemania kanua ona kana gatikĩrĩ karũrũ gatikĩrĩ kĩndũ kĩrona gĩtangĩaria mũndũ ngai angĩigua rĩu rĩ kũhoya tarĩ mbara mareka mũgathiĩ kahinga-inĩ warie na ngai waku nĩtũranyitanĩra rĩu rĩ na nĩkĩo tathio ngũgũ churches in Europe wana makanitha marĩa mararĩ manene piũ matuĩkĩte thieta na nyũmba cia thinema na nyũmba cia gwĩkagĩra mabituko tondũ nĩ marathiĩ magĩtuĩkaga civilized andũ mathiĩ makĩmenyaga ma nĩona maũndũ marĩa marekwo nĩ kanitha nĩona nginya thamaki ũyũ twenaguo bũrũri ũthũkĩte ũũ cause nĩ kanitha tangĩa brain wash ire andũ ĩmere tondũ nĩtũrerwo mwathani agocwe ĩtũikie hau rĩ tũtingĩre hau tondũ ingĩ nĩ maĩ na matua no tondũ nĩtwĩtĩkĩtie pastor mũno rĩ na nĩkĩo mũndũ okirie kanitha na mbeca rĩ ndũrora thĩna ũrĩa ũtũrĩte na thĩna ũrĩa ũtũrĩte thaa ici nĩ tondũ wa kanitha na nĩkĩo ndĩrarekondi content-inĩ yakwa I mean TikTok Facebook TikTok-inĩ yakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ channel-inĩ yakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ ahunjia nĩ tũkũbatara twĩke igongona inene mũno na tũhoe mũhera mũno andũ matũrekere tondũ ngoro cio nĩ nyinamu no handũ hatwĩke ũguo rĩ tũrathiĩ na mbere na kũmongerera ironda tũthiĩ na mbere na kũmabora na hunjia arĩa twĩkuo mabiũ matirĩ na tha brother hunjia tũtirĩ na tha let me tell you tũtirĩ na tha ũrathiĩ na ngari ya milioni 8 na mũcirika aroka atũremeire nduthi ararũgĩra nduthi akũrehere magana mataro marĩa arahũrĩte cie nguo na kũrĩmia kwene nĩ ũndũ wa ũrĩa mũbrain washĩte na acoke ongerere sadaka mwana wa mũcirika ũcio mũciĩ mabiũ nĩ ũndũ wa 3,000 nĩ araingatirwo na mũhunjia ũrĩa twaragĩra mbeca rĩ ndangĩkũrĩhĩra mwana ũcio thukuru ona kaba gĩkwĩra atĩrĩrĩ ndagũkombithia 3,000 mwana nĩ acoke thukuru we ũndĩhage o kahora ona kaba ũka gwakwa kũhũra nguo mũndũ ahea kĩbarũa kĩa nguo rĩ mbeca icio mũgakanyara na mama nĩ twanyitanĩra tirĩ na tha no nda citũ o ihunjia tugaga no ihunjia o nda ciaiyũra twanyitanĩra rĩu rĩ ngai angĩcoka ũkĩrĩha rekei twambe tũmathe ngai tũcoke tũmathe mbia wĩroreri angĩkorwo wĩna kĩũria hau comment section tũma kĩũria gĩaku na nĩtũgũcokia na ndakwĩra tũrĩrehaga ndereti ĩno kaingĩ na kaingĩ koguo ciũria ciaku ciothe tũrĩcicokagĩria o haha tũthiĩ haha rũracio hau nĩho twĩ best mũthenya wa ũmũthĩ mũirĩtu nĩ ahika mũirĩtu wao wa mbere ndahike ti mũhiku kana ona angĩkorwo nĩ mũhiku rĩ ti mũracĩrie niĩ mũthuri wakwa niĩ ta mũthuri wake ndĩrenda kũracia nĩ step irĩkũ tũbatiĩ kuoya kana kũracia no kũracia aca kũracia ti kũracia kwĩna thĩna mũingĩ mũno na kĩona andũ aingĩ mũno mbĩrĩra na thuri acio na mena mũthiori na cancer na kĩ na maitũ mena cancer cia nyondo na cia uterus nĩ rũracio makĩrwo mekĩte ũguo ha hena Njoki nĩwe mũkũrũ hena Waithĩra na hena Wairimũ Wairimũ nĩko kanini no mũrũme rĩ ndĩrenda gũikara na njaga ya thirĩ nĩrenda kũgũra mũka naye rĩ ti agũre ona katukio gatagatĩ nĩ mũgũre haya no wĩ mbere ti mũgũre no wĩ mbere rĩ hena indo iria rĩngĩ agĩria agũrwo no korwo mũrũme rĩ ndenda kũgũrana no korwo mũrũme ndĩ na hinya akũgũrana icio nĩ reason igĩrĩ no korwo ndĩ na hinya no korwo ndendaga si watoto ni wakubwa sana mnasubuania nini ni ngĩcerete ihe theri itakĩra mũtungendia o icio onakana no korwo ciarĩte kĩhĩke mwe no nginya ũgũre nyina mũndũ ũyũ mũciari erwo akauga okai ndagĩrĩirwo ona hanini na nĩkĩo ararĩa ciana na ngũ surprise nona ũhĩtũkagwo hatirĩ thĩna mũkoraga nona mũhĩtũkani
na moneo indo mathina mau majagia hau ugithiaga atiriri angikorwo njoki uyu mukuru ndariri na we ni urenda kugurana ri mukombithie athia raci na we ukio raci utire kwagarara acha nikio tu totu no rugari wa biari na kawana kangi itanariganirwo njuge ri nikio turahingura Facebook muro ithe witu turengaia turamuoyo ndukana hingure Facebook ushagithie WhatsApp group ushagithie guthi kugura mukaguo automatically no muhingura njira umaraya ate wa mutumia na wakwa na muhiriga ne ngorithio ni muhiriga ni njite andu itu nimenderera guthie kwa nyina akari na haha nie ndina ngirisha kwa 200 tutie tugathi gutari to gutiracagio bio thoni tikuracia bia twina ndina ngiri 200 ndeigeire ukai nie ndira gwathie mweri wena na mweri 12 ni bangite nginya date ukai munjikiririe muhiriga twanyitanira acio ni moke tuthie tukagurana nao nio ene mutumia to mutumia na wa muhiriga we murata wako kiroko njikirina kwa njikiria ngiriri ndimikire ngari maguta no ti hingura WhatsApp kana haria tukaroga mari tugicoka ri ndimugurire nyama na njohi icio ithiri uguo ona itigaga biashara ungicikia biashara no ikuhara ona ujire ni kwera how comment section mandiki uguo augi atiriri hengania oe oninete miaka 3 kinya 6 kuma ria agurire muka akihotherwo 800 agithie kuria mathi maracirie 300 kana America na mana agioka 100 akiongerera biashara iyo ni icio nicio igwe citagwo thuthi cia guthutha wira waku gathira mutumia ri ne wa kuna muhiriga gura mukaguo no ria ndoka ndaruta 50 othoni no kondro ndiriragiria mukaguo na ukiruta 50 no ginya nyende kumenya nyina wa karo ni amenya ndaruta 50 ira twacemania kambi tukajia kunywa soda rere ngiri ona ndigai kumiingire cia maitho rere ngiri ai habari ndio hiyo ura huyo ete kauli ore mwere ugo kaura bimo weigwe mteja mujuria mukuru mudura munini kombithia uyu mukuru abe athie aracie akuhingurire njira ukio aracie riu hani airetu mudurume nake taringi nie ndirenda kuracie na brother yakwa ndaracirie ini gutire muiretu na mwanake muro wanyu kuyu mukuru ri ona no koti muguranu ona ko ni mukateire akiri mukuru gugukira ahewo ngoima etagwo thengia maguru hituke utangigitagarara muro wanyu kwa ona ndikane okoreria riria mwaki wa riria gwetagwo mwaki wa gukwanyu kana wikorete riria kuna mateborum na madining na gas riria tuotaga mwaki tondu tuikaraga riko-ini uguo ri muro wanyu kuria mukuru aigite maguru gwagiota mwaki ri ndungikotagararite ukihura nyumba yothe yaku-ini ni mamu wanyu na muro wanyu no chene bare yana ya harambi no nginya mwire atiriri tareke hituke agithengie maguru umuhito riu ri wakiruga muro wanyu kwa niki ona aruga muro wanyu kwa gathio kagura na mukagu akora mwikete mukagu akora mwikarete okatagarara muro wanyu kwa ugathio kagurana ukaja kwa ihesha kuna shira kongatheria mwari gwo kage kiroko na we ko una ndaraconoka ukaja kuria nyina ndero kureterere nyina njeri oe mwiri tunokora kage kiroko ona we ithe murie thino ino bireheire gutiri mundu ni kwagarara ungi acha nikio gwari na ngome ya tengia maguru hituke koguo ngoima ino ri ubatie urute ugithi kuracia mbere ya brother yaku ubatie umurutire no ti umuhe ruracio athia karacia acha brother umuhe ruracio kuruta ngoima ro umuhe rutha nigetha reke hituke uthio karacia haya brother reke hituke thengia maguru ahituke that's the thing no gikire kana ndungirwo to pastor arenda handu hothe kuhocio gwe ni kuhoya nigetha agukame ya tarule kwire ni turona kanitha kwaria maundu ni open ni turona kanitha ira gura ngari cia has nima riki tuge ni gikundi fulani kiagura ya project ya development yao haya he muhonoki uigite wira wa kwendia mathanduku macimba mamaiti he muhonoki ungitora na bia ni muthomu uraigire moshari turanyitanira
andå acio nä mathiaga kanitha moka kanitha kwanyu nä we pastor sana nä makumä na mbaca ciao cia taithi tondå mahunjire wega må no horo wa taithi na matingä ra kå rä a taithi mauma taithi yao manyitä te mbaca å guo maumä na mbaca å manyitä te cia taithi rä tondå mä hothi mwake hotha andå arä a mena mbaca marå gamaga kando rä magacoka pastor kamahoera ahoyaga atä a Ngai å rathime wä ra wa andå aya mone mbeca nyingä cia kå ruta taithi mambararä ria wä ra wao mahe watenja nä rua haya må kue hacirä kä rakä horwo kä ä tie kuya rä akuo mathandå mwendi wa mathandå kå rä tiakena customer cia kwendia mathandå kå mwende moca rä rä tiakena customer nä getha kä ruta taithi nene maå ndå maira mangä mateka nä kå rutwo nä må ndå wä taga må honoki matiagerire maå ndå maira ma ndateka matika nä kå rutwo nä må ndå må honoki acha no thiä nginya thibitarä ndagä tarä å rä a må honoku kana pasta kana må honoku igä te thibitarä mwana å ngä thiå rå mä two nä ngui å tarä na mbeca gå theca cindano na cindano we hau ndangä gå theca må karä haga tondå atä atä kie ngai nä ekå må cokeria mbia icio letani pesa na thumu rä no å rathiä harä mbeca igakinya nä ho gå kuä ra to thumu nä å gå twaririe na nä wagoka mathiko na tondå no kanitha yanyu rä kä rä a gä kå banga no gä gå tua ona okorwo nä å kaheana ngari ga nä aruta ngari na ngari ga ruta ngari mbeca ruta ngari nä nä å kä raithia ngä gå theciria ndawa nacio tondå wakwendagä ria 5,000 rä ithe tinde wenda kä å rä te 3,000 na mbeca kana 4 arabu na mathaa ici ciothe iraga nä kä kasto witå nä tondå nä twatigire Ngai nä twehereire Ngai nä twehereire å ndå ire witå nä twehereire kä rä a gä a tå tiragä rä ra itugä citå tugithie na nä kä o Biblia gu atä rä ibuku rä a Jeremia cokai magomano-inä ma njä ra må tuärie mä thiä re ya tene å rä a yatariä o ä rä a yerekereire mwamå menya rä mwamä rå mä rä re na cio ngoro cianyu ihå rå ke Jeremia 3:16 we mwiroreri tuthome Jeremia 3:16 Jeremia isasato enako baradi yo guthie Jeremia hetuka Isaya nä kå må korwo oyo Jeremia 3:16 naguo mwaka no gå koja warä kä no 16 haha uguo no rauga Jehova aukiuga o watu no auga Jehova atiriri tarugamai magomano-inĩ ma njĩra magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha mũnyite riboti ciothe kũrĩa cirauma mĩena yothe mũtuĩrie ũhoro na mũhoye kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre ya tene yatariĩ na mĩthiĩre ya tene rĩ nĩ Jehova rauga mũtire mĩthiĩre ya tene ũrĩa yatariĩ na nĩ ho rĩu ũrona ũgoka ĩkĩra atĩrĩ kanitha-inĩ tiga na maũndũ mau ma tene maũndũ ma ndũire twanyitanĩra nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda na mbere tũguo mũgambo wa Jehova o ĩrĩa yetekereire o ĩrĩa yerekereire nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka ũrĩkorwo mũthuri ta niĩ ũikaraga hau na kamũrati no kanyua kahoro horerete tondũ ti njohi ũranyua ndũranyua canga nĩ ndathimi ciana ciaku icio kamũgakena mũkarathimana ũgakora magĩkora mairĩtu maku maraciarwo ciana njega nĩ mairĩtu ona kũrĩa mahikĩte matirĩ na mbara na ũtirabatara atĩ mahike gwa itonga kũrabatara mahike kũndũ kwĩna thayũ abatara heo thayũ ũtonga nĩ gũkaũkaga no angĩhika nĩ ũndũ wa ũtonga onakorwo atimia thikũ ici nĩ awareti na ATM na nĩkĩona mararucia ũguo na mareka o nĩkĩ nĩ tondũ nginya nĩ monire nyina no gwekaga ithe tondũ nyina nĩ monũtaga nyina nĩ aiyaga ithe rĩu no nginya makaiyaga athuri ao no korwo nyina nĩ amonagia atĩ ngũkũ matumbĩ wendia ũkawĩre thoguo nĩ nyendire matumbĩ 10 ciringi 100 na ũkanjũria kũrĩa ndwarire mwana ũcio nĩ gũtũroĩ mami ndahithaga baba mbia nake athi gwake no guo ageka we mwĩroreri angĩkorwo wĩna kĩũria we ũrie hau thĩ nĩtũgũgũcokeria Apostle kwĩna mũirĩtu wĩ haha mũirĩtu ũyũ rĩ atanahika rĩ cũcũ wao rĩ mami wa mwanake ndaracĩirio na cũcũ ona rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa mwanake kũhikania akĩra mũirĩtu wake atĩrĩ rĩu ti nyina wa mwanake akĩmwĩra tondũ ndwaracĩirio rĩ no nyende ũnengere 2,000 tũhingũre njĩra cia ciana citũ gũthiĩ kũracia tondũ nĩ mwana wa mwanake unfortunately cũcũ agĩkua atahetwo 2,000
na riu mwanake agikihikania mwanake ahikania ri ni aciarire mwana wina disability gugigituika ni ngiri ici igire ciarehire thina na magigikiuga mami tondu ni etetio ri atware ngiri igire agutwarira u mutuo wa coco ritwa magikiheana no gugicoka gugituika atiriri ni mwanake warutire mbia ti nyina kwa igogona riu ritietĩkĩrire wambe ndo igogona ritire shortcut haya magigicoka magikiuga riu mutuo ona ndari first born ni mabatie kunengera uria munene uria mukuru muciini ucio undu ucio niki mabatie gwika tondu ni undu marigirwo na gugithi ugo magitukanirwo matio uria mangeka nikio tuheana namba citu cia thimu ciakwa cia thimu ni mukwandikirwo hau na ni ugucigweta tugithiaga tu na mbere no ambe ugwete arafu twerethere okay namba yakwa ni 0718687676 0718687676 wathie TikTok wandike ritwa wa muhihu wathie Facebook kana YouTube wandika wa muhihu ni ukunyona na ni ukona content ciakwa tereke ngwire brother gutire kindu kitagwo shortcut thini wa irathimo kana thini wa thoni ogurani baruracio gutire shortcut wambere ruracio niki ruracio ni thogora wa irathimo cia njiarwa na gutire mundu thikũ icio ciaria thikũ icio nikiona marakuo gutanyenje ihuritwo ndawa ri ruracio rutitongagia mundu ruracio na tiro akuitho wa muiritu rura muhiriga na nikiona na mwathie kuracia ri andu maingira nyumba ri muhiga ndu gukingira wothe makire kuria nja meterire ki amuhiriga niki mariuma nakio uthoni ni ucio kuu muri ni njohi mokire kwenye njohi ya nyambura to ne arokire kuguru no nyu ne muregire njohi kana one magiro ne hono kumatingira cia njohi mago maracia soda hau mwana ndoimaga chemical iyo cancer mago te maracia iria ogurukiwe ho umeta wa shaitani mushicio no mwahukia ng'ombe utire na ng'ombe no mwacingata ruracio rutire ate rehekena negetha ati rehe ngirigire negetha maundu maya ri mathire maya mari ma uri no mwana atakire waku na wa muhiriga cuyo wetagia ngirigire ciake niki akuiria tareheirwo tondu ti ciake ningugite oguo ni makua mbere mutareheirwo ni tondu ti ciake mwana uyu ri akiri andu ao ayo ne kwerwasha maundu ne mere wambe uguranire nyukwa ucoke nawe uthii ukagurane akorwo ti uguo ri urehere nyukwa irare na umade na kiandehere tondu ciumaga uthoni uyu igathi ungi na kiungio no cibetagia ngiri icio igiri ri ndari mugure ha nikari arenda kuria haramu tuguthi kahora ndirenda tutauko atiriri koguo ni mami witu ataracirio ndibati guthi kuracia niki haya akimuhituka niki he tiga mami uguo na coguo ona coguo mbereria iyo haria moka muthingite marima mau ngetha na rukihiko kuna na ciro rurugame na rura kora wina mbia ugacoka haruko ni rohonge wa umini wa ugamu kana wa wiru ati rugira komba kumenya na coguo aguritwo negetha muthinge marima ma negetha ciana cianyu cikare wega ona baba wanyu ikare wega muthei ndwagurite mukuru twenda utwiri atiriri twenda thiko utwiri atiriri marendaga kina ki urakora mutumia atariwe baba wanyu for example na tiwe turogo kwa ngerekano na gathikora agikwira ati umuhurithagia kuri aujira moka TV ne yaku kwa ngerekano baba wanyu ndari agura mamu wanyu nirona hena bara nene muno riwe ari wena mutumia na baba wanyu ndari agurana unexpect weke atia tuiganira thire iguru riongi no to ria riri uyiko na thire na roni ikwete uthio kombero ni commercial ro herwa ikwete ucoko ugeno nduikarete ntoni cia thirari na no ari hakwa nduri gya kuhuthira ri rekio kombero ngi starve cia tandi thina no wathira itokuongera koragereka uguo niguo ndogorio mukagua haya na ruri thogo ndaguranite na wendo ndagurana murugo ndagurana gathina kugathike kamucibi yagutira kamuriaga haya emuigana wa indo iria ciragurano for example mami witu agurirwo na ng'ombe 10 kuri ndirathi kuracia ri taringi mami wao agurirwo na ng'ombe 5 muigana ni wa affectaga kihiko kana ruracio mundu mwiritu aguragwo na runo rwa nyina
Okay. Turanyitana. Uria nyoko eketwo cira no kau. Na nikio rakora ciaria ngia koroku. Tondu marona wewe na mbia ri. Wito custom media makora we na mbeca ri. Ucoka thina karita gaka gaku ri. Ka milioni 8 ri makora kimona giki na mbia ri. Tondu mwagithita gugicera ri. Ni mo na mwariguo na mwarigi mukagona wakimera na ndugino make mware wanyu ahikire wa itonga ri. Ri muthuri cio akeru makeni. Onde kuna kumenya uria nyina aguritwo ndere no horo waru no rwa nyina ona we tugu aguranite no rwa kaji yako jera we utone andu angina guku kagio oi niguo to ni mekomenya tondu ti mahe na ti njuku makinjira menda ngari uthoni-ini wao ngimenje kira ngari maguta ona ni mundu agitanie gwakwa ndende mugana gwate moka gwakwa ni gwakwa utio kagwa meka 16 turi magongona-ini gwakwa utio kagwa gwakwa na gwakwa na family ni wambata njekirira ngari maguta njoke gwaku na ndoka ngwire ngugu charge ki na ndoka toikara thiko charge ngirigiri cia consultation akoti uko na turauta watana igongona twari maundu mario wabatara mahoya matuhuthi kwe pastor wanyu ohoro to umuthi rucio uroke kuigirira makinjira turenda riu magithie kimera riu ri heyu mitaratara ya muguranaga kwanyu wala ugithiaga menyaga kianjia acha mutie mundu magiturenda andu turi makaruta 300 ukamba kometia 400 muikuruke matikana rucoke ona gwathiete macikacoke the wa 300 rucio mena bia mwiritu ucio ri muthuri we ri ni president yo escort ni bodyguard ya president damarolirio gana tari kuguruka bari aguruku gano githe ndiukire muthenya wakwa na nie ndigute na mira okimwena ngiriko mio tarehe ikira muko ngimena bona mucokanire riu ndera guthie thabari yakwa yakura nie ndikumarithia kiagara mucokanire mwicirie wega munjire atiriri uria muguranaga ndi hakambi nie gondoire ngari murikia mbere ari muci nie ndere muthenya wakwa to nikugithiete mwiritu uyu ri endio uguo niki atare andio ta ngari kana ta ng'ombe niki kana ta mugunda endio ta kindu niki agutuo mundu atu asset agutuo mundu atu item niki endio uguo niki na riu ri nitaiguire ciana ciothe muno tondu ciana ici ri ni tuiritu twiri nyina akiuraga ithe I mean ithe akiuraga nyina na ithe akihwo maisha na hindo totigwo tutunini riu andu aya ri oi mwene oire gaka agikarira wiki aikeje ugatesa gakiura tona tunginya twanarara kambi ngitunginya twanarara gwa cibu tona twathire tukiora kagiru kwanje gukana goro ri kambi ri uguka gukona kone vega kende kwa meidi geka nini ona gatia thomire wega ngai agikarathima gagigithakara gagigikatia uguo gakehika no menya no igwa biological parent matiriho riu ni ndamuririe ni ndekirete na ni wiki mo haire kana kawirio na icio akeje ugatesa na kahuraga ikiraga nyoko irima na thogwe njera thie wete thogwe njera oke gwikiriona ciana icio nginya psychologically gikora cia ona kamwe kwanje icio muni akoroka homete muno nginya muthi muri ni warire ugetikira ni waru no ni makinya kugia na demand tureke kuheka rugano uria magitire ri ni akingiriria box yao tometire mundu tokiwe mutari muthuri ndinauga ti muthuri ari muthuri no ni muthuri wa mufutra muthuri gwake to muthuri ni kirira na kigongona ni magimbange nyuma keneyo mbeca icio no reke ngwire muno ithe witu family yo ithikanite kagigiro ruha family yo irwarite medetie migunda matigitie tururime kajirisho ni kamyaka tondika ni tuguka covid andu cio marite thina andu cio makuite andu cio marwarite makendia megora ndo bathibitari ithenya girisha magana matatu metirie ni turanyitanira ngora kwira atiriri riria twetikira kuruta mitaratara mega ya ruracio tuthira kwagirire ri wa mbere tuga tikira ruracio niki ni thogora wa irathimo cia njiarwa nturanyitanira ciana citu iture cia ndathime na no nyende taru aikoro baba wanyu eho na kadoka ndira record last week content ni cio kwathikiria ni gukaigua muthikiriria na mwiroreri witu kuri aciari marakuo magatigira ciana thina acio ndira record ira tondu weri ugakora baba wanyu
tondu we ni ukikinyire kugimara kana uruguranire ni uhikanio ndenda kugurana wakora muthe wakomone muthe tajira atire ugurite mukuru nginya ni ere tutatire cio cio ndeketie na ndio na Biblia ya nyororo ni wa kanitha tondera kugwa ndugutuika atire gukurutwo mburi ni gukurutwo ngoima ni gukurutwo njohi trader mundu mathire nathi akora thuri yake makenywa ndu ya kambi ahujia benzake atugatiri benzake na thuri kanitha benzake ati wajirwe murumo ati wajirwe kuga ati ni arenda guka ati madehere njohi ndirameria marehe ngiri 200 eni mundu majo hitigana mo nogera mange muteithia makamutindika na kigokora mucicio mawajiriria bara muthuri ucio guthio kirine akiwa ni agurite mukakarikia atigira ciana bara na kanyina ari tono wa kanitha ni afindetwo giki ni murumeri riu ni mamu wanyu ri ni atigirwo giki mami tutire tu baba agurite ginya thego utire kindu atarutite tutire thire marutite kindu giothe kwaje he kandu kamwe gokite arokoro mamu wanyu ahika ni amenire mother in law arokoro ni ahika mother in law ni akuire gukihikio mutumia ungi ha niere ni mamarada uthi kure biacara ciana ciakwa nie ni changiria ni githikora akariganirwo atire let me tell you one thing girlfriend ya thoguo ni nyukwa it doesn't matter as long as my chete gitanda nake ni nyukwa ni nyukwa na mamiguo ndakana kuo ni mumene mamiguo munini kana girlfriend ya baba wanyu na ngore ka undu muthuri arahikia kairitu na hau ni ndu wa kugio ni muka ni mamu wanyu agire baba wanyu akahikia mwitu ngira mwe thayo tondu kuhikia atumia igire ni ungai tio Biblia abali yo Biblia ni ungai mwera gwatirero ni horuto ndiro urenda kunji ni ho kuona comment section ati atumia abori metaga abori Paulo ri akendekera Timotheo ri wabe menya Paulo ari muhakure ni ahuritwo muno to mena Paulo no woragithitie Stefano gacagicine kwa yakinya guku tuika mundu agendi abiteka na cemete challenge nyingi muno ugo ni ahuritwo nginya aka affectwo sex system ni undu wa wiru ri na no Timotheo ari tabo cokere hau ndiko nyitete wega ati by the way andu ndathomire Biblia na ngeyuria atiri niki Paulo ari na machungu ugo na hiki to ndahotanaga nao ati ahuritwo na tondu Paulo eri negative kana oragithagia Stefano na tondu Paulo ari muthomu muno psychologically ari sawa ri akiona ono he andu akihana ta hitire komaga munyo-ine ikaugiria abolition international riu tondu nyona Timotheo ari jamba yari very strong ri na ni tayari jamba ya wadadari akimwira atiriri murori wa maundu tathikire ciugo we muthikiria we muhonoku muno tathikiriria we murori wa maundu ma kanithari murori wa maundu ma kanithari ndago ni kuhikia atumia eri haya mutungatirire no thambagia kanitha aca no ngero taraga sadaka tondu igira te murori wa maundu ma kanitha ndakahikia atumia eri na ndakorwo mundu mukorokeru mbeca pastor takiro taraga sadaka acemana na cio akaunti-ini ntoiguithaniria na riu rakora muthuri tani mutungatiri mugima kwa ni ndingihikia atumia eri enu ni ndi atumia eri aya ni ndi atumia eri na ugakora akiuga atiriri ndogo no kuhikia atumia eri wakora mutungatiri ubete bendi ndi wa mutumia umwe na hindi wa hikia ri ombete na gukuri ni madathani sure ni no jende mutungatiri oe ndombete muhiki ndari muhiki nja atwite muthenya umwe no kena ngoima amithecwo gwite thakame uge akwa ni muhiki ungi ingiraite koguo gutiri ungi uka gutiri hihi kuringana ni hakoragwo na argument ya Kristo hau ha atumia erere kuringana na Paulo ri augaga uria eritwo ni Ngai kana mari mawoni make tondu mandiko ntuthomaga muno na tuka ukaigwa Paulo akiuga nie ingiurio ona Paulo aragia ati ngoro thumeni wa Korintho ndraria ta Paulo kamwari kana guaragia ugaria ta Paulo no wanyita tindomereri ukithoma Biblia New Testament ri kirikano kieru kwajeria ha Genesis ri kiandikitwo na instructions cia Ngai Ngai agika Ngai akiuga Ngai agitumana Ngai agika Ngai agicera Ngai agika tuoka New Testament ri kiandikitwo ni andu jamba etagwo Mathayo
Jamba etagwo Luka, jamba etagwo Mariko, jamba etagwo Johana, jamba tuoke kwa jere tumokera tukore Paulo, andika mabuku mau mangi hakuhe mothe, tondu ari mundu muthomu. Uguo ri, maya mandikitwo ni andu. Na nikiona kanitha nyingi itihunjagia Old Testament. It's very impossible. No mathomire thaburi. Kana no Mariko Maraki ara mugo horo wa kuruta. Wa kuruta ni uko iguru ndirisha cia matu-ini. Right oguo. Maraki 3:10. Riu iyo mutie murutongie mwana wa Sunday school. Na Johana John 3:16. Atora jaike ya grade. Atuto muri waka wa mumwe. Ona tutireganaga na uguo. Ona hatiri bara. No riri we kanitha miaka igana. Urutete indo cigana atia. Uhoiro mahaya maigana atia. Witirio maguta maigana atia. Wigiro moko maigana atia. Nikio murathi fainire moko mari ugakomerwo. Nega kemaikere kana ukiingira. Apostle tuguthi uguo hecio rigire ngukuria tukirikiriria nigetha mwiroreri okendereti iyo ingi tondu ni turigiaga na ndereti kaingi na kaingi. Kiuria giki ni riri wewe baba witu ni ndahikania ndathi twaracia twarikia horo twahikania twikarania na muiretu twahitania no ni ndacetie na ona ngikoro ndiracetie ni handite ithigi ka process ka ona ngikoro na mate na harika torocio nicio kuhikania haya woka brother yakwa uguo kiwendo ri agwa na mundu wa mucio cio either cousin ke we niwe baba witu niwe wandaceria nima twathi na twaracia ni ubati guthi kuracia mucio cio ringi asa ndongiracia mucio cio ringi itakirungaga igiri itakirungaga meri ndikirunga meri wewe mutigiracia ringi ni maundu mariko mangitokora hihi tungikora mutino-ini no nginya mugie na inguki no nginya mugie na bara ne ha tukuwa ciana ciena wathe na no nginya mugie na bara itari menyeka ni ciako na itirithiraga na agikorwo mwahikanirie utekumenya ri muteko rego matorotoro ri na family gathering no no tuthomaga ikago ni ciana yakao ni ciana cia ayufu nigetha makamenyana no torotiriri ni marekanagiria airetu ao atatu aithe nigetha no moke maria na manyuanire na ndu acio ngithoma wega ri ni moka nginya na ciana ciao nigetha mamenyane no tutika get together tondu we no watongire ukimena andu anyu ona magicemana wona ucio tare wana nikio agakora mwari gwa hiritwo ihu nikio mwana kia your sister tondu matiaine Thomas Mani University kana wira ine kuria kungi mandikitwo uyo secretary no yoki mamenyanira ku remo kana thome ugo koracia ri kona theke mwana nekira kona ndukitwo nduthi yako me introduce ri kamuria ta wao atu akumako atu wao ucio ngo banyuta gwatia mareto maria rero ri ni kwa copyright riu ri angikoro ni mwekete umute komenya ri ni kuri igongona magongona maria marutagwo kiu ni kirira deep ni kiu kiuga thutha wa hama ni kio tuhana namba cia thimu kiu ni kirira kiritu muno tondu he igongona rirutagwo tondu ni mwaciarite na ciana citikuragwo kana mwana unde kuragwo riu ri he magongona maria marutagwo na mitaratara ria thiaga no ikone muoyi ri akone muoyi uyu ni kasini yanyu ri tigai torbaration nene na ngome yo niyo yukite shaitani yo toliti ngoma ni ngomi shaitani yo niyo yukite ikanyita andu maretwo mother-in-laws magatunya airetu athuri taru for example sister mamu your wife agoka ikara kwanyu mamu kanyumba kanyu ni gacingu mugaita na curtain na to mukoro ni imagine gogana rathi na mbere na hau no ko ni kadabu ona kane self agira ki ni hundu mwijiraga andu no na mamu anyu agirwana kana muceri waku agirwana wona ukakuwa mamu anyu gwaku tari guo gwika wega ti wega tondu wa mbere hindi wiga mamu wanyu gwaku ri no amwikirira boundary nyingi muno ya andu aingi muno matangioka gwaku athuri arika ria mamu wanyu matingioka tondu muthuri thia kwa mwana atumia arika ria mamu wanyu ona rio ngirokire na cuba iria kana na kondo kana kaguko marire mucie ndangioka tondu ekwa mwari kana ekwa murio mundu arora ni athie wodi onero ko wodi ni open gwikira mtu oima ku na inuke akoenda kumuteithia ko nende iparo ho na andu ri mwandikire mundu ni twanyitanira mutikire ke eko na no gwarono ni andu ingi na andu arika riake na aratake na andu na re mathia kanitha no na mathia igikundi nao no gwo ekohona wega to no gwo hakiri ecodrax no na amuiga gwaku ri no amurite okay uyu nake gukite guce ucio no murwaru uyu nake gukite gucera
na ndio atumia ari umenya ni moe mai na ni moe gukinyokia na ni moe kwechipondoa na rule rege tuga mukagu ri okeraga 5 kuma nyumba 6 no haria ndeketwo kore secretary ri kana kora ndeketwo supermarket kana kiri ndenge nwe wina cabi wewe waku ni toy wakwe yandika ona utire nyumba no thukome urima tha ithano matheno ya mwatigwa nake ku na mwere wa kai no araria ka blue band na uchambera mena ha ku enono mutumia cio komokora ikariria gitagirire kuguru kumwe iguru kukungia kinyite the yote chuka mutheri kenge ko hesha ina o ikiko ne go ire sai diga kihuru atono mundu mukajia kuhura rethio ai nie ndingiorio mutumia cio thie kuinamirira haria ati ni kindu ne gicungia ne gicikwarekia ne kioro yathi ne getho mwana na thutha kurehere sai rucio rurungiri oruga sai we haya ni tuge for example dina mutumia mutumia ne athi ku itakomenya tariki ni yage ihu ni wamenya ugo ukugite horo wa mutumia niwe oima ya baba wa mwana riu ni mwaciara ciana na ciana icio ni cianeneha no ciana icio ti ciaku biologically na ni ukuraci na ni waracirie hihi no rero ni ukuria ruracio wa mwana uyu waku akire ciaku atakire shortcut ciana icio gicirutirio magongona maria magiriire ukiraciirie nyina netwanyitanira na wape minyi onyite atirire gaida ria ga nguru mutumia no kuhura gacenga agathie na kou no wena roho waku ri oice na ici ni cia na ni cikite mundu maria wendaga haure direct rero acio direct atire shortcut we akira muka wanyina amuru wanyina ya hari okomaga naho no ho ciana ici magira uguo meithe ni kire mariga gwatiriri ciana ici ndahikirie your sister na ciori how comes ciana ici ndira gucikas ndina hinya wa gucikas andu mathaka na sex ni igongona sex ni igongona no gutukomana mutumia uyu ri ni igongona tukona rio no tukomanagia ri kigage kero kio ciana ici mire ugu ciana ici ndina kirumina cio ndina irathimo nacio na ici ciko ikeje kujita baba na geje na gyo responsibilities cia baba na still geshoka gecigora na mburi geciciara na mburi thank you ni wakiigwa mwiroreri ngwiciria tukurikiriria hau no agikorwo wina kiuria andika hau comment section turi rehaga ndereti ino kaingi na kaingi nigetha tugakorwo tukiaraniria tugatauko unduire witu na nitwaigwa kuringana na maandiko ati Ngai ni nduire na ithui na unduire witu ni kuonania unduire witu ni Ngai sure unduire ni Ngai I've learned a lot jeto post wa mweu jetha TikTok na YouTube na Facebook wadika wa mweu ni ukonyana namba yako hadi 0718687676 shokera ringi 07 18 68 76 post wa mweu kana wa mweu thank you very much guys na tugagicokia gatho ni nyumuthiaga na mbere na kwirorera session ino ya Castro Media and making us being the biggest Kikuyu online media na gwenda ndimwire ta mafans aitu we were nominated Angaza Awards na ningwikira code how nigetha ukorwo gituvotera as the media personality of the year Angaza Awards 2025 na ningucokia gatho muno ugaikia kura haria code itu nigukwandikira hau kila kindu code ya Castro Media nigetha ukorwo ugituikiria votes vote imo ni ciringi 10 koguo uguikia iria ukuhota ngikorwo ni cia ngiri ngikorwo ni ngiri 10 kuringana na uria wendete Castro Media nie ngetwo Timo Castro na ndimuhoyaga o ringi agikorwo werorera video citu na nduri ra subscribe gakoya na gitio subscribe no hinyo notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera ngetwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana thank you